Munene. Tono aturia tutalwone getha ukimenye turi igana ri. Uraona ta basi yo tukahuthira besa sigana. Milioni igana ya 50. Tungihuthira nguko handu haturie nyama. Milioni magana meri ma 30. Ai munene hau ri. Hau heka undu gataraingirana. Ndiokana ni murona ogwe nyue. Ona ni niguo ndirona tondu riri. Kaboko na mwangi wa iria magagiuka. Hau ni ndire na murata murata wakwa ri kirinde gya Kenya. Ni sawa. No menye no nginya makarehwo ni njogwa njoroge. Tiri mundu ucio wa kuria indo cia mundu buri. I mundu wothe rona goka kuria na ndakaruta kindu. No megucitahika. Na riu tondu hena indo tugakorwo tuhoete ri. Mathaburia magukiruga ri. Ici rona atia tucite. Indo cia andu ni megucokia. Ni megucokia na ni megucokia. Ari gwatiri to no jeciri ndigoka ndika no njuke na kamundu ri ndi mutumia wakwa ngiuka gakore ri ndukenda ithie ingimwira atia uyu ni muiru na riu we ndirona iruga rutari kangi na tutai kunywa kindu tira ivi